kuri maundu maria Saitani akurehagira nginya hau hakuhe nawe aone venye uta behave, uta pretend, uta behave ugwitua atia riu na wina rutha rwa gucagura uria ukwenda gwitua agakurehero hau ti ati ni mwena umwe anja ni imwe anakuletea hapo anakuletea hapo itoria by the ono gitwika ati no achera kwa mundu na no achera gwake na ndukiri undu ungi wachoka igirwo sai hau na mutumio chakora general chiga kindu gitagwo sukari na gaciko hau wikirire ndu wikira iciko inya nagwo kuwikiraga igiri ni ulafi ni kuga ati ona no agwo kwenderio honogio era kuja ikogoyo kwa mukora wana muingi muno ta imagine fio gwaku ona no na kwi andu na matanywa cukari kwao hakunywa gicukari ndanyuaga ona nyua nginya thota ndanyuaga ni undu ate wa cukari ati kaneri twanga kianga cethire cikurukire ona iko 16 cia cukari no kagwaku wamuigirira cai hau na thamosi no choka muigire cukari hau na ndici na gaciko o gikombe arakanda iciko inya o gikombe iciko inya aikani na kirio wane choka agwitia cukari wakuria ati ithe wa John he kindu kingi kwenda gega chai gatigara na ndona cukari ta wathira ngongerere ega chai gatigara na tondu ria guthimite kibuni gia ikombe igiri kana ithatu ona yo kire cukari hau ukimenyaga you know cukari no ni cukari munywa wa kibu kiu kimwe ona munywa wiki ngimo cio amuigira hau no munywaga no to ni gwakuri riu mundu ucio kwaria horo wa mabiuri ona ukiugaga he hari bata wa Kristo ikuruke guku oke agikue ni ndu wa mundu to ucio hari bata ta imagine muru wa mundu iboko icio ciothe ahurirwo just because of you tandu ngota na atiru ati nigetha ati nigetha mathia hathara te muthenya ndari mundu ngakaigira cukari na giciko ha arikagirira cai nako mitugo no merutire itonga uri tajira ati anduya no raigwa na witagwo John Kamau gicini John ne kuwa we muhatithie mubatithie na we mu Kristiano etiguo na ne kuga atiriri ndwenderio honokio riu we kwene na tumitugo pete we kwene uko kwa enyewe